Tariki 4 mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio mwaka-inĩ twerekeire nĩrĩo thukuru cibatiĩ gũkorwo ikĩambĩrĩria kũhingũrwo thutha wa ihinda rĩa mĩeri ĩtanyihĩire 9 ĩrĩa arutwo makoretwo mĩciĩ. Gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ macoka thukuru, President Uhuru Kenyatta nĩ aheanĩte mũtaratara ũrĩa ũbataire kũrũmĩrĩrwo nĩ thukuru ciothe wona ciahingũrwo. Ũmwe wa mĩtaratara ĩno nĩ thukuru ciothe gũtigĩrĩra nĩ ciaheana riboti ya arutwo arĩa matagakorwo macokete. For all children of up to 18 years, all parents and guardians are required to facilitate their children to resume their learning in January of next year. Aciari makoretwo matarĩ na ũma wa gũkanacokia ciana ciao magĩtigĩra mũrimũ ũyũ waya gũtamba gatagatĩ-inĩ ka arutwo. No thirikari yugĩte arutwo macoka thukuru matigũkorwo ũgwati-inĩ mũnene, noguo macibũ mabatiĩ gũtigĩrĩra watho ũyũ nĩ wathingatithio matũũra-inĩ mao. The Ministry of Interior and Coordination of National Government shall, through all chiefs and assistant chiefs, account for all children within the jurisdiction of those officers, and also ensure that all children report back to school in January of 2021. Akiaria mambura-inĩ ma Jamhuri, President ningĩ nĩ agathĩrĩirie makinya marĩa makinyũkĩtio makĩria nĩ thirikari cia kaunti harĩ gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. This situation calls on all of us to have a unity of purpose, unity of thought, unity of plan. Riboti-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio ĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩ Mĩnĩstry ya ũgima wa mwĩrĩ, namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ rĩu ĩkinyĩirie 91,526 thutha wa arwaru erũ 548 kuonekana marĩ na virus cia mũrimũ ũyũ. Arĩa othe mahonete magĩkinyĩria 1,017. Andũ arĩa nao makuĩte makinyĩirie 1,586 thutha wa andũ angĩ ana gũkua mathaa-inĩ 24 mahĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.